reke tuthi na mbere na ndereto ya muthenya umuthenya turaririria uhoro wa ndigano na andu kwaga gwikirira uhoro wa family, uhoro wa micii na uhoro wa kugia na ihiko na tugakiuria niki gitumi. Reke tuthi na mbere na ndereto iyo tafarira page ya Facebook ni reke twaranirie yakwa ni Njeri wa Kamau. Angikohe kaundu gatakugwetwo thiini wa tafarira eno ndugatigwo na henwa ikia kiugo kiu thiini wa page citu cia Facebook nigetha tuthie na mbere na kwaraniria. Twambiririe na madam ucio tuke tucokete uguo turikiriria he muthuri uria. Muriega athikiririe Ainoro TV. Turiega. Maritwa ni Muthoni wa Mugo. Kiria kingi gicumagiriria uhoro wa ndigano kwanje ihinda-ini riri ni uhoro wa githomo. Ugakora ringi akorwo ni ta madam ni tuge ni muthomu gukira kanda. Riu akorwo riu akona ona matiratwarana na akorwo ni madam akona nie no hote kwiyikaria. Riu ndigano igagiyukira hau na tuwe twara twakianjia gwicafa. Thengiũ mũno. Twambĩrĩrie ũguo inyuĩ atatũ. Murega hamaretagwo Maina wa Nderitu. Kindu kia mbere na maundu mere, kindu kia mbere ni financial. Wakorwo mutumia ni ara earn more than a man. Kindu gia keri ni education. Ugakora mwanake ndathomire na mwiritu ni athomire. Nona hena differences. Thank you. Madam. Murega. Turega. Njitagwo Njeri. Ni ndirona gitumi kia ndigano ri ni tondu arume ni maregire wigiririki wao. Koguo rakora mutumia ri niwe maundu mothe na muthuri uria ri to ni agire wigiririki wake ri we ona ni akoraga mutu kana agakora nyama no nduragia yumire ku tondu we ri ciake ena mpango ngi wa kando ena angi aragurira. Koguo ri nikio ni ndirona ndigano nyingi ikioneka tondu muthuri we ni agire wigiririki wake. Thengiũ mũno muthuri ucio mũriganĩtie. Maitho makwa nĩ mbere nĩ gĩthaiga nĩ kuga atĩrĩrĩ ndigano rĩ no kore muthuri ucio rĩ ena sugar daddy kũngĩ kambe na hĩndĩ ĩyo rĩ wakinya mũciĩ rĩ wagwĩtia nyama rĩ akauga atarĩ na waumĩra cia nyama rĩ akauga ndirĩhĩtwo. Rĩu nĩ ngiuga atĩrĩrĩ no kore sugar daddy rĩ no mũkora kambe no afu ona ucio mũirĩtu ucio rĩ nĩ ngoro njega no akora ngoro nĩ hakinya ngoro yaku mũno mũno nĩguo ngauga wona akinya mũciĩ rĩ akanogete. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa woni waku. Reke nyambe njoke kũrĩ ndagĩtarĩ Dr. Triza Runga. Njũrie atĩrĩrĩ ndigano ici rĩ irarehe maũndũ matari atĩa thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tota rĩu ũguo andũ aya matigana rĩ mĩtũrĩre yao kana ma-affectagwo na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ wega Njeri, ndigano nĩ ĩrĩ effects nyingĩ mũno thĩinĩ wa family na ũngĩrora family tugaga nĩ unit na nĩ unit yagĩrĩire nĩ gũkorwo ho o toguo aya makĩrĩ gũkũ studio maraiga nĩ andũ magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩkinyũkanĩria hamwe marorete direction ĩmwe na makabanga maũndũ mao. Rĩu angĩkorwo andũ nĩ magĩtigana rĩ nĩ wamenya unit ĩno nĩ ya break, amwe makĩrora rũgũrũ na rĩngĩ marora itherero na ukarora ukona haha ri ni hari andu aingi muno macabaga. Angikorwo ni ndigano ya andu anini ri iwe irarehwo ni maundu ta njohi, ikarehwo ni maundu ta infidelity, kwaga uigiririki nginya thiini wa riri itwari uhoro wa ma na nginya uhoro wa ukifeed family. Ukona ndigano iyo ya andu aya anini maratigana makanjia guikaniria ciana. Ukona ona no ukore muiritu na niwe waciarire mwana ndekwenda mwana ucio nake mwanake akaiga nake ndekwenda. Riu ugakora haha muciari niwe uratigirwo ciana na ciana ici ri ringi muciari ndari naki no hoti. Koguo ukorwo ni mwana urathomagira cukuru iri iguru na andu aya mewira muciari areherwo mwana egukimutwara haria kuhota. Riu ucio ni undu umwe urakorwo ki affect family mirire ya mwana uyu na nginya uria hihi aciari maramuigaga akamba gacenjia tondu muciari akumuhekeria ekuhota. Undu uria ungi nao ukarora ukona ona okorwo ni age ino marikia kurera ugakora ukona mutumia ni ona wira uria ndendagira muthuri ni warika we akatigana na muthuri kana ona muthuri agithii gwe gacungu gutiri tutikuga ati ni ng'ania kana ng'ania. Haha ni
ndigano na no irehwo ni muthuri kana irehwo ni mutumia ukarora ukona riu ri airetu ni makigimara muthuri ri ni akiumire mucii kana mutumia ni aimire matua kuhikania ri mwana ararigwo ni ngwita baba ni ngwita mami ngutwara athoniku ukarora ukona confusion in the family riu ukarora ukona yo ni effect nene muno riu akiona mibango mingi na kwari na mitaratara na ngoru cia thondeketwo ni twari twake nyumba ukona horo cio wothe iroto ici ciothe ni ciekate ni cia tharara ni ciorira riu ugacoka ugakorwo ni githomo gia ciana mwana atari hari agiriire angikorwo ni mwana wina ithe na nyina tondu family cikiri cia mithemba mingi no ari suffer koguo ona cukuru ndangika wega tondu ni arageria gwetha solution kana gwetha answer niki gwitu gutahana gwa Kamau na gwa Kamau baba na mami me hamwe ithuĩ ni twatiganire dadi hihi athire ku mami athire ku riu ugakorwo mwana ona handu ha gu concentrate githomo-ini ukona performance yo ni yathuka ona feeding yake ringi ukona ni manjia kugia na mirimu na waya matigana na ugakora psychologically tondu ni divorce ni digano uyu wathio na aretu ati ni oi muno no nginyagia na mental torture na we watigwo nake no nginyagia na mental torture ugakora andu ni marwarire in the society riu maundu mau nimo matumite icio nicio effect Jerry. Thengio muno Dr. Ruga njuke kuri we John Kamau twaririria uhoro wa ndigano no ne hari kaundu tukuwetete uhoro wa disintegration yani kwaga kurumia kana kwaga gwikirira uhoro wa family turaciara kana turathondeka society itari atia tugutanya niki turorete haha mbere twathie na mbere na kuko ati tutirekirira maundu ma ihiko na maundu ma kugia na family na micii oeke ni ta kingoki na kingoki ti kia ndiganiro kiuma kuri nie muciariri giku songerera ginya gwi ciana ciakwa tondu murere ucio wa gwikora ati ginya mwana ndara uguo ndagitari auga ati na mwana ndaramenya kwina function ye gwita nyina kana ithe ugekorera mwana uyu ona hindi iria arakura ri ndarafata kana ndarakora utari uria umufatie uguo hindi iria arakorwo ena tumaundu turia arafatara hihi contribution ya baba wao kana ya nyina wao ndararikia kumuona aga kumuona ri egwika atia mwana ucio niora hindi iria we akaingira thiini wa kihiko ri maundu make ri akahotaga kumasolve atia uguo ni thina urathie umite kuri aciari ugathie utiganirwo ciana na hatangiuka undu hihi ithuĩ twihiko-ini tuhote kumenya ati kihiko kuringana na uria Biblia yugite gutiri handu kiragwo ati ki muico na hindi iria turoya giathi kia kihiko ri tugaga for better for us no dimenyaga for better for us ithia igatuika atia ati no hindi iria maundu memega hindi iria macenjia ugekorerera mundu ucio ni ekatia ni atuika mundu ungi tofauti uguo ri tugerie kumenyerera tuo giki na mihito eno twihitaga twi either itanda-ini citu na tutigikona bedroom talk na ona mihito iria tugite mbere ya aciari na kanitha na ki tugerie kumenyerera mihito eyo nigetha tuhote kurugamia ihiko citu. Thengio muno John Kamau reke twambe tutie hanini nigetha twacokererie tuthie na mbere na kumenya atiriri tugwika atia nigetha tunyihanyihie uhoro wa ndigana na tondu turi Jabi-ini na turi na andu a Nyandarua mekwamba gutwira guku Nyandarua ri tugwika atia nigetha tuthie tutheremete uguo kana tuthie tuhunjitie ndeto iyo bururi wi wothe thutha wa kahinda gatari.